nigetha aria moka maciarirwo mahote guthina ku mbere mune aria maone guthina ku mbere okaciarirwo ni juga uguo kaingi tugetekera tugathite cia mbere atuoka tugatiga gutiga ite mianya ku mbere tugaikara ku nigetha aria othe meguka thutha maciarirwo makahota guikana guku thutha tukina rwimbo ruru ne gite kiu ki mbere yaku gitire empty na kaingi no guturathima uthigite kiu ki mbere yaku kiu ki mbere yaku utigaikara gitire kitari na mundu kuria Daudi aciarirwo tene kuri kiugo kuria Daudi aciarirwo namba 85 na andu metekire gwathika ndukone gite ki mbere yaku giti na mundu wetekire guthigite kiu aria meguka maciarirwo tutige kuyaga people 8566 kuyaga people wira muingi 8566 ici ngoro na ici njeru kuria Daudi aciarirwo tene kwari kiugo ni rimwe ararire mutumia na kana nyina niwe Mariamu mwana kenewe Jesu Jesu nioimire iguru akinyia guku thi kiugo aciarirwo twana twake tikiugo ine kia ng'ombe tukakona kana gakia iguru tukamuona moko ine kwa Ngai hamwe na twana twake twikire rwimbo rwingi wi gikeno nigetha tuine rwimbo ru wega rututina ina wega tuine wi gikeno Rufus wi gikeno Rufus twikire wi gikeno na tuine andu makenete andu mararikiria mwaka mamenyereirwo ni Ngai makona hinya wa Ngai makona gutorio kwa Ngai na drama na tu nitutwarane ithuothe tutige kurana wi gikeno kinene ma Jesu nyakire de ado adene maine mamuengolasia Jesu nyatoretie udhamaki wa shaitani anuate onewe na leo
Kerume kiado ake Nada kame ake, nada kame ake, nada kame ake iki. Gwege keno genenema Jesu ena inya Ye agatorio kia Ye agatorio kia Totore igoro Totore igoro Totore igoro nake Etithero nige keno kiu atureheire okire muru waku wa mumwe Okiona hinda riri no turaririkana uria aciarirwo tugikungwira na tukihariria gutonya mwaka ungi mweru tuona hinya na uhoti waku mawiko maku matihana mawiko ma mundu na tugutia na tugakugoca riu watwita ithuothe tuke nyumba ino itanitio na ritwa riaku na nitwaha gutongorio niwe thiini wa githomo giki twaria watutongoria ithomo icio ingithirite witikire Ngai gutuona gutuhe wega waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Gwera kumunyita ogeni thiini wa githomo giki gitu muthenya umuthi mweri 31 December 2023 arigi muthenya wa kiumia wa kurikiriria mwaka tukigoca Ngai ni undu wa mawiko make no tugi wake uria atwaranite hamwe na ithui tukigoce Ngai tumukumie tumuinire tondu ni Ngai uturaga tena tene gucukura kwa ngwataniro ya theru tuikare thi tuhoe twi hamwe Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumeria mao ni mamenyetwo ni we ningi uti maundu ma hitho utoi ndu ucio theria meciria ma ngoro citu no ndu wa gwikira haku thiini wacio nigetha tukwendage kuna tugocage ritwa riaku ria mwetwa twani gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu kuigua mathani navyo kama ingia nigukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndugetigire Na kamakio ni hinya wa thi ndukareke Ngai ritavuthaga Ngai ni aririe mohoro maya akiuga atiri nie ni mwathani Ngai waku ndukanage na Ngai ingi tiga nie ndukanethondekera muhiano mwacohie kana muhiano wa kindu giothe gikure iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu kiria ki mai-ini me muhuro wa thi ndukanacinamire kana ucihoe nigukorwo ndi Jehova Ngai waku ndi Ngai wi wiru ngakinyire ciana waganu wa maithe nginya ruciro wa gatatu no kana andu aria mathuire no ni Ngai gwira andu ngiri na ngiri itha aria manyendete na makaigua maathani makwa ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakoiga mundehitie uria gwetaga ritwa riake na itheru ririkana muthenya wa thabatũ amurage rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabatũ ya Jehova Ngai muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muka kana mugeni waku mucie nigukorwo Jehova ni ombire iguru na thi na iria nene na irio ciothe riku mithenya 6 akihuruka muthenya ucio wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabatũ akiwamura tia thoguo na nyuko niguo matuko maku maingi magutua bũrũri hetwo ni Jehova Ngai waku ndukanoragane ndukanatharanie ndukanaiye ndukanaigire mundu uria ungi kigenyo ndukanacumike nyumba ya mundu uria ungi kana ucumikire muka wa mundu uria ungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana kindu giake giothe tuikarite thi tuguthome ihoya ria muthenya Merry Christmas. Merry Christmas to you.
ihoya ritũ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere thutha wa Christmas na ihoya no ta rĩrĩa rĩa mũthenya wa Christmas. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũhete mũrũguo ũrĩa waciarirwo wa mũmwe nĩgetha atuĩke mũndũ wa thĩ na aciarwo nĩ mũirĩtu mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ rĩu tũgĩciarwo rĩngĩ ona tũgĩtuo ciana ciaku nĩ ũndũ wa kũrerwo nĩwe na ningĩ nĩ ũndũ wa wega waku. Tũcoke o mũthenya kwerũhagio ngoro citũ nĩ Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa ũcio Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga na ũthamakaga nawe na Roho ũcio Ngai ũmwe hingo ciothe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũikarĩte thĩ tũkũigua ciugo cia waraka. Nĩtũgũthoma waraka thĩinĩ wa Efeso 2. Efeso 2 namba cia harĩa kĩanda nĩ 1329 1329. Kwambĩrĩria kamũhari kau kemwe. Ona inyuĩ rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu marĩa marũmagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gwatũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ, oro ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Ona ithuothe kwĩhingo twatũire hamwe twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ ona magecirio nĩ ngoro. Ona ha ũhoro wa kĩmerera rĩ, twarĩ a rũciaro rwa kũrakarĩrwo o tacio angĩ. Ĩndĩ Ngai rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo rĩ, o ihinda rĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩatũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo. Na rĩrĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio, ona agĩtũriũkanĩria hamwe nake, agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka akamenyithania ũrĩa wega wake ũingĩhĩte mũno kũrĩ ithuĩ, nĩ ũrĩa atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndwoimanire na inyuĩ ene, no kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Nĩgũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani. Yende mbele injili yo, yende mbele yende mbele injili yo, yende mbele ya Yesu, yende mbele ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana yende mbele. Naguo ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Luka, mũrango wa 2 tũgĩthoma kamũhari ga 15. Ũhoro ũrĩa mwega wandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Luka, mũrango ũcio wa 2 kamũhari ka 15. Arĩa mena kĩrĩkanĩro kĩnyitĩte nĩ page 1167. The good news of our Lord Jesus Christ as recorded in the Gospel according to St. Luke, chapter number 2, and reading from verses 15. Ciugo cia Ngai na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matigane nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ rĩu tũkinye o Bethlehemu, tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ na kana kau gathaĩtwo mũharatĩ-inĩ, na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria merirwo nĩ ũndũ wa kana kau. Nao andũ othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ arĩithi acio. Nowe Mariamu agĩkira no
maundu macio mothe akimacurania ngoro-ini yake na warĩithi makĩhũndũka makĩgoca Ngai makĩmũkumia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monete o ta ũrĩa merĩtwo. Ici nĩcio ciugo cia injiri na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea tũkiugaga twĩ hamwe. Mũũmbi wa igũrũ na thĩ cionekana iria itonekaga na ngetĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo. Kanitha tafadhali twanĩrĩre ithuothe. Nĩ njĩtĩkĩtie rĩngĩ twanjĩrĩrie. Ngai wama uria wacirwo na kumbu wambirwo ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba mũkũna indo ciothe cio uria waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato agĩathĩrirwo agĩthikwo agĩikũrwo Warĩgwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ naguo igũrũ na rĩu kĩrĩgũkũ nĩ kũrĩ kwa Ngai na hinya wothe. Nake nĩ agacoka na nĩ acithitheme muona arĩa makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kũriũka kwa Mwathani witũ na mũheani muoyo. Ningĩ wĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na agetia kanĩ ũmwe wĩ kathori nĩ ũmwe witũ. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kũriũka kwa akuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage ciĩko cianyu njega nao magocage Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩo nĩ tũnyamũ ta mũthũ na kũrĩa irotaga na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya. No mũigĩre ũtonga kũrĩa igũrũ ũtarĩ kũrĩa tũnyamũ indo itarĩo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na kũrĩa itarotaga na kũrĩa aici matatũrĩkagia. Tũrũgamĩte ũguo tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca moke nĩgetha tũgoce Ngai tũmwambararie Ngai tondũ wa mawĩko make tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wa 2023 tũgoce Ngai tũkĩmũhoya nĩgetha atũhe mwaka ũngĩ mwerũ wa 2024 wĩna kĩrathimo. Tũmwanĩrĩre Ngai tũmũinĩre tondũ nĩ Ngai gũkorwo tũrĩ agima mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa angĩ twanjĩrĩ na mwaka ũyũ matirĩ ho ona angĩ nĩ arwaru me mathibitarĩ angĩ matiũĩ kũrĩa marĩ no niĩ nawe gũtirĩ ũndũ twĩkĩte Ngai tũkĩgoce Ngai tũmũinĩre Ngai na tũmwambararie tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rekei tũhũre hici tũtũinĩre Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũmenyera mwaka mũgima. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ ũningĩire ũrotũro kumagio ciothe nĩ ũndũ Imanueli amũkĩra icio nĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rarĩrĩruo mũthĩ na rũciũ nginya tene ndicina ndihũnene ngona rĩmwe ndĩngĩtigĩra guoya Roho ũrĩa wakĩire ndaria ndiĩ ngomĩrĩria amũkĩra icio ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nete wĩ mwega Jesũ rĩu nginya tene ndirĩ na ũndũ ndingĩkiuga nete cia cionaga thuri ũkamahonokia ũrogoca mũkĩra icio ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nete wĩ mwega Jesũ rĩrĩu ũmũthĩ na rũciũ tene aratakwa mandigire niĩ ũngĩngerera maragia na mĩheo
Nete we bwega Jesu. Ekinyate nenugata yaku ayufuwe. Irio merimo ya reberiso. Viakegeri ona bwere wake. Sia Eniene one sia ogwa mokera isio. Ewa kwa nete we bwega Jesu. Israeli mare vero in Guai
ya bete ya motito wenewe iri ya inenere kwa nidere kiura wara geja higa lekai mama ya dwa kubakanyu Gione maudu Maria tuana gana maigo Aria tigu batora Le tato agwetekia Niye aria raru reune maiye Aria dedi reune maiye Aria paro de somaye Aria bebe lo sama Kadone zawara just while you get it at all, ma. Who say you're Basia? In the end, I will get that Bessica. Oro, I don't know my yet. I didn't know my yet. Oh, I am on the summer. In the end. Coffee. Nego kena, na kugaza ida direta, my name Matan, nego kena, saida direta, my name Matan, kasiga deva togere out. Nego kena Basaida Derea Mugal Omo eboto hei moyo Motorari Do ireja Ukigai Ore eboto hei moyo Oega Nego kena Basaida Derea Mugal Maende mata Loga nego kena Loga tiga nebe sogere auto Ire wama Beisa tiga nebe sogere Beisa nego kena Saida rere amor Maende matana loga nego kena Orema Ne wage de ire kwesigerwa Ne wage ya kwejihe Onani ke koidabere Sato
ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragerio na gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahonirie ngoro yakwa naho nĩ njega gũtirĩ ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani nocio nĩ njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthengereire na ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga naku ũmahithũrage hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩreri. Nĩ wega Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ. Thank you Baba witũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ we wĩ Ngai. We nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo Ngai wa Isiraeli, ona ningĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo Mwathani. Tũkwenda Ngai witũ gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Baba. Nĩ tondũ wa mawĩko manene Jehova ũtwĩkĩire Ngai. Kuma Januari Mwathani nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoretwo ũtwĩkĩte maũndũ mega Mwathani. Ona gũtuĩka no kũrĩ magereire irema na mĩkuru Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Baba. We wĩ mwega na wĩ mwĩhokekeku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũkwendete Ngai witũ na tũgagũtĩĩa Mwathani. Nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku na kiugo gĩaku Baba witũ. Nĩ tondũ we wĩ mwega Ngai witũ. Twakũhoya ũtũteithie gũikara tũrĩ atheru ona mwaka ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra Mwathani. Nĩ tondũ we ũratwĩra kiugo gĩaku atĩrĩrĩ Ngai atĩ ndũrĩanagĩra na andũ arĩa mena gĩko, atĩ ndũrĩanagĩra na nduĩra, ona ndũrĩanagĩra na ngoro iria cirĩ nganja, ona ndũrĩanagĩra na rũrĩmĩ rwa maheni. Ĩndĩ nĩ tũrakwĩra nĩ wega ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya Ngai. Nĩ tondũ ũthingu na ũtheru ciumanaga na kũrĩ we kĩgongona. Nĩ twagũcokeria ngatho o mũndũ rita rĩake Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Thank you nĩ tondũ ona rĩu Baba witũ no ũgũtũgitĩra.
Nĩ ũgũtũgitĩra o mũndũ rita rĩake na thakame yaku. Nĩ ũgũtũgitĩra o mũndũ na famĩlĩ yake na thakame yaku Ngai. Nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gũtũgitĩra Mwathani. Ithe witũ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai. Nĩ tũkwenda kwambararia na kũgoca rĩĩtwa rĩaku kĩgongona. Rĩu twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Tũteithie kũnyiha gũkwenda na gũkwĩhoka Ngai witũ. Nĩ tondũ ũhoro wa gũkinya haha mũndũ ene muoyo Mwathani nĩ kĩama gĩaku Ngai. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa ona tũgakwambararia. Thank you Ngai wa Isiraeli. Thank you nĩ tondũ wa kwaya. Marathime no meke wega Ngai. Thank you nĩ tondũ wa thuri ya kanitha King of all glory. Thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai wa Isiraeli. Thiĩ na mbere na kũmatuga Mwathani. Nĩ tondũ Ngai witũ marĩ hamwe na ndungata yaku Baba witũ. Hũi nĩo marũgamĩtie nyũmba ĩno Ngai. Nĩo marũgamĩtie kanitha waku Baba. Nĩgetha tũgaikara ũguo tũikarĩte Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Twahoya ũririkane na praise and worship Mwathani. Ithe kiugo gĩaku gĩturatwĩra twarega kũina mahiga nĩ mekũina Ngai. Twakũgoca na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Amũkĩra ngumo na gĩtĩĩo nĩ tondũ we ndũgayanaga na mũndũ Jehova. Mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mũtumia Mwathani. Ciana nini na airĩtu na anake Baba. Ũi ndamahoera tu wega waku. Thakame ya Jesu Kristo ĩromaigana. Thakame ya Jesu Kristo ĩromarigicĩria Mwathani. Thakame ya Jesu Kristo ĩromatongoria Ngai. O kũrĩa guothe mũndũ egũthiĩ kũrĩra thigũkũ yake Ngai. Reke tumagere tũkwende na twĩhokete rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tondũ we wĩ wa Mwathani. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa kĩgongona kĩama. Kĩgongona kĩa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtwarĩrĩria Mwathani. Twaria thakame yaku mabarabara-inĩ Ngai. Twaria thakame yaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marũgamaga Ngai. No nĩ tũrakararia na tũkaregana namo Mwathani. Tũkaria thakame yaku Jesu Kristo. Atĩ we nĩwe ũkũgitĩra andũ aku Mwathani. Thank you Baba witũ. Ona arĩa marathiĩ gũkena ikeno itiganĩte. Bata nĩ makene Ngai witũ makĩmenyaga we nĩwe Ngai. Nĩ makene makĩmenyaga we nĩwe Ngai. Na nĩkĩo nĩ tũramahoera wega waku Baba. Nĩkĩo nĩ tũramahoera hinya waku kĩgongona kĩama. Na mbere na gwĩka ciana citũ wega Mwathani. Na mbere na kũmeka wega Ngai. Oi Mwathani. Ririkana ciana cia ndigwa Mwathani. Maririkane no meke wega Jehova. Ririkana atumia a ndigwa kĩgongona. Na mbere na matirĩra gĩthithi gĩaku gĩatha. Nĩ tondũ we nĩ ũirĩtwo nĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani. Twagũcokeria ngatho tũrĩ kanitha wothe Mwathani. Tũgĩkwĩra nĩ wega na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Reke kiugo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Mwathani. Tũkorwo tũtongoretio nĩwe Ngai. Ngweta yaku ĩrĩ kũheana kiugo gĩaku Baba. Ngai witũ wega waku ũtũigane Mwathani. Kiugo gĩaku gĩtũigane King of all glory. Ona mũtongoria witũ Mwathani rĩ ndũkĩmũririkane no mwĩke wega. Twahoya wendo na ngwatanĩro thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho nĩ tũĩ mwaka ũkĩinĩkĩrĩra. Thakame yaku nĩ kwaraha. Thakame yaku nĩ kwaraha mabarabara-inĩ na mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Nĩ wega-inĩ no tigua mũruo Jesu Kristo. Twakũhoya twetĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen. Na hinya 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 mũnene thakame ya Jesu witũ kwĩna hinya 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 mũnene thakame ine ya Jesu. Nyang'ara family yaku mũke nĩgetha mũcokie ngatho. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame ine ya Jesu witũ. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame ine ya Jesu. Kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame ine ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame ine ya Jesu.
Kristiano nigetha uria kwaria kiarie gia tukinye kinya riu ringi. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asibiwe. Ndi mwega na ni honokete na njitagwo Hana wa Ngari wa Arani. Na riu ni njirega kanitha ihinda inene no gwiciria gutire mundu tamenyete bara ria ndirari nayo no ti bara ni tondu wi guku thi no nginya wone magerio ni tondu ona maandiko ma Ngai maraiga Jesu okire guku ari Ngai na ni tuwi mathina mari arire na agicoka kwambo mutharabai-ini ni tondu witu. Mwathani arogocwo. Koguo na kuona mathina ti undu wa gukumakia ni undu wa kumenya ni mutharaba oigire ciande nigetha ukona muoyo wa tene na tene. Ngai akumio tutiriganite no ni ngeneire Ngai na ni anduritie ndi muhonoki watona mahinda maya ona gutuika bara irari ndito muno ni honokete na ni njetereire Ngai ni tondu maandiko ma Johana 14 maroiga ati ni ndirakirwo giikaro ona kia mwendo wakwa ni kirarikire aragirwo na ni giakwa kiho na kiarika ni ngugirwo nigetha haria Jesu ari na ni ngieho. Mwathani arogocwo. Koguo ndi muhonoki ona gwata muthenya uyu ni njetereire Ngai na Ngai ucio ndugamite nake ni utumite ndugame ihinda riri uguo murona ngaria ni tondu wa hinya wake. Ndiramenyete ni kwagiriire njiri arata akwa tuke tucokie ngatho na ndirona ndikuhota kumera ni tondu ucio mutaroneho na ithuĩ murona turugamite haha ni tuonete ciama cianyu ni tondu ni mutunyitiriire muno na hinya na tukona maundu ma magegania. Ndimwire Ngai witu amurathime na muturie na wendo ucio tondu ndiroe onake hari ari ndaroe ati kana uguo mwekite kana uguo munyitiriire giikaro giake no gukorwo munyitiriire. Koguo murathimo muno ni Ngai na thia kimuheaga wendo ucio ndatuture yuguo tondu tutiroe onake hari ari ndaroe ni tondu maundu macio ni matugegetie. Murathimo muno athuri atumia nake na ciana. Ngai witu amurathime muno ni tondu wa maundu maria tuonete mutwikite. Ino ni family ya Arani ni ciana ciake ici na ciana ciake. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amurathime na matire hothe ni kuri amwe matanoka tondu me murimo. Mwathani arogocwo. Koguo ino ni family ya Arani hatire mugeni ndirogire tuguka nao tondu uria nyonete mutwikite ni mutwikite maundu manene na ndiriga ndikumuthĩnia. Rekai muiganire uguo no Ngai witu amurathime muno. Amen. Njuge mutungatĩri na ithe wa Isaya ngũgwĩta ũguo na ithe wa kĩama nĩ tuonete ciama nene mũno iria mũtũringĩire na ũrĩa mũtũnyitĩrĩire ona marĩrinda manyu na mabanjĩrĩ. Njuge mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno. Ũhoro wa muo turugame na igũrũ nĩ wa Mwatha Yesu ikende wa inyama gututongoragia. Raina gũkũ nĩ nyenda Mwathani to nĩ iguĩte mũgambo wakwa na mahoya makwa to nĩ athikĩrĩirie gatũro nginyararĩka matukũ mothe marĩa ngũtũra muoyo. Ndathiũrũrũkĩire nĩ gĩkuũ mĩena yothe na ngahumbũcanio nĩ mĩnyororo yakwa yarĩ akuũ na ruo. Ngĩgĩa na kĩeha na ngĩthĩnĩka ngĩkaĩra Mwathani ngiuga atĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha honokia muoyo wakwa. Mwathani nĩ mũtugi na nĩ mwega. Ngai witũ arĩ tha nyingĩ. Mwathani amenyagĩrĩra arĩa mahatĩrĩirio akamathikĩrĩria akahonokia arĩa marĩ ũgwati-inĩ. Ngoro yakwa ĩhoreire nĩ gũkorwo Mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Mwathani akahonokia kuma kũrĩ kuo-inĩ. Nĩ aninĩte maithori makwa ngĩrĩra na akamagiria. Na tondũ ũcio ndĩthiaga mbere ya Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo na nĩ ngũtũũra Mwathani nĩ ũndũ nĩ mwega. Wega wake nĩguo ũnjiganĩte. Ngũrutĩra Mwathani igongona na kĩheo ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩkĩra hinya andũ akwa marĩ ho othe. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene.
Amen. Tuikare thĩ na inyuĩ mũturie maru. Rekei tũhoe. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani twagũkaire twĩ gatagatĩ ka mathĩna, nĩ watũiguire na ihenya na ũgĩtũhonokia kũrĩ mathĩna macio, na makĩria kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Arani. Hĩndĩ ĩyo Mwathani wahurũkirie mwendwa wao, maĩ na kĩeha kĩingĩ na kĩrĩro kĩingĩ, no Ngai nĩ magũkaire na ũkĩmaigua, na nĩkĩo Mwathani thutha ũcio nĩ mahotete gũka gũcokia ngatho. Ũkĩmatũmĩra araika aku, ũkĩmarehera ũhonokio na ũkĩmagitĩra kũrĩ ũgwati-inĩ, nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene ũtathiraga. Tũgũcokeria ngatho na tũgagũgoca, tũkambararia ngoro citũ na igũrũ tũkiumbũraga tũkiuga atĩ we nowe Mwathani kuma rĩu nginya tene tene. Nĩ tũgũcokeria ngatho we Mwathani igũrũ ya maũndũ mothe, nĩ ũndũ wa kũhonokia bamĩrĩ ĩno ya Arani Mwathani, na kũmacokeria hinya na gwĩtĩkĩra atĩ Arani nĩ wamũkuire. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mega ũmekĩte, ũkahonia ngoro cio na meciria mao, na nĩ moka gũcokeria ngatho. Twagũkũgatha na twagũkumia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwega, Ngai mwene hinya wothe na wahitho, we wĩhitho itũ na hinya witũ, na ningĩ ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na mathĩna. Nĩ tũgũkũgoca na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia bamĩrĩ ĩno ya Arani kuma hĩndĩ ona gĩkuũ kĩu kĩa Arani, na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe thayũ na kũmahe gwĩtĩkĩra, na kĩheo kĩu Mwathani gĩa kũhota gũka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ marĩkĩti gwĩtĩkĩra. Twahoya Ngai ũmateithie gũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya na kũmongerera wĩtĩkio Mwathani, na toguo nyina wa ng'ang'a agweta Jehova, ũretĩkĩra Ngai kũmuongerera hinya na kũrũgamia nyũmba ĩno Mwathani, na nĩgetha maũndũ marĩa Arani angĩendire mekwo megwatanĩrwo magekĩka na magakinya na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Mwathani ũmuongerere hinya agwetereire hamwe na ciana ici ciake na arĩa marĩ ciana cia ciana ciake, ona arĩa metainio nao, nĩgetha ũthiĩ ũkĩmongagĩra hinya Mwathani na ũkĩmeka wega, matũre makumbũraga we Mwathani wĩ mũhonokia na mũkũri wao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, niĩ nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩ nyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Na niĩ nĩ njũĩ atĩ ndiwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, ndungata ici ciaku nĩcio kana iheo ici gũkwĩra nĩ wega Ngai, na ikorwo Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ũguo ekire makaigua atĩ gwĩtĩkĩra kũu nĩkuo Mwathani gũtũmĩte moke mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo ngoro ciao ciarĩ nditũhĩre mũno Ngai, matingĩrekire ũndũ ta ũyũ, no rĩu Ngai nĩ ũndũ wa kũhonia ngoro ciao na gwĩtĩkĩra ũhoro wa gĩkuũ, nĩ moka na iheo ici Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku gũkwĩra nĩ wega. Na nĩ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima indo ici igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha-inĩ ũyũ na kũrĩa kũngĩ ngĩcitũma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩkĩrĩrwo. Narĩo nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ rĩu Mwathani bamĩrĩ ĩno ya Arani, ambĩrĩ na mũtumia wake nyina wa ng'ang'a na ciana iria ciĩtanĩtio hamwe nake, arĩa me haha na arĩa matarĩ haha Ngai, wĩtĩkĩre Ngai kũmakinyĩria ũhako waku wa na igũrũ, nĩgetha monage wega waku na ũtugi waku. Na rĩrĩa othe Ngai maririkana Arani ithe wa ng'ang'a, magakũririkana Ngai na ũkona nĩwe wamuoire, ngoro ciao ikagĩa na hinya na ikahota gũgũtungata magĩthagathaga Mwathani, toguo nyina wa ng'ang'a oiga, tondũ wathire gũthondeka cikaro, na cikaro ikarĩka nĩ ũgoka Ngai. Wĩtĩkĩre Ngai gĩko gĩkĩ gĩtuĩke mbeũ mahanda ya gũtũma Mwathani maũndũ mone maũndũ mega, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Mongere ingĩ nyingĩ
nigetha monage nyingĩ cia ũtungata wao na cia ũtungata waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Na rĩu family ya Alan, Ngai aromũtũngia mũnyaka, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũrũgamia wega na mũtigatũre kaburi-inĩ, mũtũre mũkumagia Ngai na moko ma Ngai monekage thĩinĩ wanyu, na maũndũ marĩa mwekaga na Alan magũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo gĩthiĩ na mbere kĩgocagwo, na wĩra wothe wa Alan ũkarĩkĩra ũrĩa ũtarĩkire muoyo agatũma mũrĩkie nigetha rĩtwa rĩake rĩgocagwo, nake Ngai amũtũngagie kĩrathimo. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi kĩanyu mũkimara mũgĩcoka, kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ũmwe wanyu rĩu na kĩrotwara mũciĩ ũcio wa Alan thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu mũrũgame mũine rwĩmbo rũu mũkwenda kũina, mũcoke mũikare thĩ, Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho na kũina rwĩmbo rũmwe, na nĩ rwĩmbo inyuothe mũĩ, ona nĩ rũinwo haha nĩ praise and worship, ũguo tũkũmũthaitha mũtũteithie kũina. Bwana asifiwe. Nitukugosa Mwathani because God is good all the times. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũrotoro kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku wa imano mũkĩra icio ngatho cia kuma nyinyi wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ wa bara nĩguo mũthĩ na rũciũ ũnjitina ndirũ nene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya arĩa makĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho cia kuma nyinyi wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu.
mũrathime mahinda maya nĩ mega ma kũnyitwo ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, ĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwaka mwerũ. Happy New Year. Happy New Year once again. Happy New Year once again. Thank you. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, kĩriai ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gĩthomo kĩa ũmũthĩ, service ya ũmũthĩ, service ya goro mũno, tũkĩrĩkĩrĩkia mwaka ũcio ũrathirire, twetereire kuona mwaka ũyũ mwerũ. Ĩkĩrĩ ya goro mũno harĩ ithuothe, nĩtũkĩgatha Ngai mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya na gũtũhe wendo na gũtũkinyĩria mahinda-inĩ maya. Akwarahũra na njarahũra nĩgetha ũke uge nĩ wega nĩ mwaka ũcio ũrathira na wetereire mwaka ũcio ũngĩ wĩna manama atĩ Ngai nĩegũgũkinyĩria. Tũkiuge atĩa? Nĩ mwega hĩndĩ ciothe na nĩ tũtwarĩte wega na mwaka ũyũ ũngĩ no egũtũkinyĩria. Mũkĩigue ti itherũ nĩ mũkĩnyitĩtwo ageni. Twakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace, marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone na tũkĩmahe ngeithi magĩcoka kũrĩa moimĩte. Ageni kuma nja ya Palace, angĩkorwo nĩ harĩ kahinda kega, angĩkorwo wĩ hau ũrũgame na igũrũ. People, kũronekana arĩa maimana na nyina wa Ng'ang'a aingĩ nĩ ageni. Nĩtũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa gũkĩrehe nyina wa Ng'ang'a. Na hii nĩ for the interest of time twĩre kwaya ĩmamũkĩre na ngatho. Kwaya twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, ithuĩ nĩtũkũmũgeithia, oyai moko mũtũgeithie, tondũ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai tũrathimwo twĩ hamwe, tondũ nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Makofi. Nĩ wega ageni aitũ mwacoka cikaro cianyu mũgĩthiĩ na ngeithi icio cia Kristiano othe a kanitha wa Ndenderũ, na nĩtũkĩendete ageni toguo rwĩmbo rwakiuga. Nĩo mũthĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, no nĩtũkuga atĩ mũgĩe na mwaka mwerũ, mũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na Ngai atũhe wega wake, tondũ wega wa Ngai noguo tũigaine. Tũgĩe na mwaka mwega wĩna umithio mahinda mothe, na tũgagĩkũngũĩra mwaka ũcio ũroka na njĩra ya gĩkeno. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. May God bless you all. Thank you. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Mwathani arogocwo nĩ Ngai mwega, ona niĩ ndĩna gĩkeno rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na kuona mũthenya ũyũ wa mũico wa mwaka. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ageni, na niĩ ngũmũthomera maũndũ marĩa mekuo. Marĩtwa nĩ John Migwe na ndĩ mũhonoku. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mũico wa mweri ona mũico wa mwaka, na tũgakĩmũmenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ mweri 1 Januari nĩ tũgathoma ithomo citũ ithatũ. Nĩ tũgoka gũkũ kanitha-inĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ wega tũkĩambĩrĩria mwaka,
twire Ngai tukwenda kwambanĩrĩria hamwe nake. Kwoguo tugathoma ithomo citũ ithatu cirumanĩrĩire o ũrĩa cithomagwo kuma kĩa rũcinĩ, ciarĩ cia Gĩthũngũ na gĩa Gĩkũyũ. Mũgagĩũka mũtegũtĩra. Karibuni sana. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maciarirwo mweri wa 11 na December, nĩ tũririkanaga na tũgakũngũĩra birthdays. Ũhoro ũcio tũkĩrĩ naguo ũmũthĩ, andũ arĩa maciarirwo mweri-inĩ wa 10, October, November and December. Mũririkane arĩa mahetwo bahaca, na angĩkorwo ndwakĩhetwo bahaca nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho, no woe bahaca hĩndĩ ya kinya. Nĩ tũgũgĩcokia bahaca citũ nĩ ũndũ wa ngatho cia mĩaka. Tũcoke twarĩkia gĩthomo nĩ tũkũrĩanĩra keki. Mũtigagĩthiĩ acio mwĩna ũhoro wa birthdays October, November and December, nĩ mũkũrĩa keki. No mũgĩtĩre ona acio angĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, hena kĩmenyithia kiumĩte kũrĩ andũ metagwo Msafi Opticians. Nĩ ũhoro wa ũgima wa maitho, nao magatwĩra atĩ Msafi Opticians nĩ maroraga ũhoro wa ũgima wa maitho. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ũtungata ũcio, maratũmenyithia nĩ magakorwo harĩa wabici-inĩ ya cibũ gũkũ Ndenderũ mũthenya wa Jumaine ya mweri 2 wa Januari, na magakorwo ho kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya mathaa ma thaa 8. Nĩ magĩkũrĩtie ũngĩenda ũtungata ũcio ũthiĩ na ciringi 50 cia kwĩyandĩkithia, na ũgĩkue mbeca ingĩ nĩ ũndũ wa mĩwani hihi ĩrĩa ũngĩthimwo kũringana na ũrĩa ũkarorwo. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena imenyithia cia kĩeha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũthuri ũgwĩtwo James Kĩnyanjui Ng'ang'a, nĩ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Juma. Nĩ mũthuri wa Penina Nduta wa Kĩnyanjui, na tũkerwo nĩ mwana wa Michael Ng'ang'a. Michael Ng'ang'a nĩ oĩyo na rĩtwa rĩngĩ Kanjũra, na mũtumia wake wĩtagwo Sarah Wacheke wa Ng'ang'a kana wa Kanjũra. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya nĩ kwao mũciĩ itũra rĩa Rũmenye o gũkũ Ndenderũ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano ĩno mbere itũ ya mweri 3 ũyũ wa Januari, na agathikwo Kĩganjo Gatitũ kũrĩa Gatũndũ, itũra rĩa Kĩganjo gĩa Gatũndũ. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ chairman wa komiti ĩyo Peter Legeru. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũtumia ũgwĩtwo Mary Wanjikũ wa Gĩcohi kana Gĩcũhĩ, nĩ oĩyo na rĩtwa rĩngĩ Bunjo, na tũcũcũ twake tũtatũ nĩ tuo Victor Gĩcũhĩ wa Njenga, Grace Wanjikũ Njenga na Blessing Mwangi Njenga. Mahoya marekirwo gwake mũciĩ itũra rĩa Mĩberethi nĩ kũrĩa Rwaka opposite Decimal. Nĩ itũra rĩa Mĩberethi kũrĩa Rwaka opposite Decimal. Mathiko ma family ĩyo nĩ mũtumia na tũcũcũ twake nĩ mũthenya wa Jumaa ya mweri 5 Januari, nĩguo mũthenya wa mathiko. Nĩ maratũhoya na gĩtĩo tũngĩmatwarĩra macakaya o ũndũ ũmwe na mahoya. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Pastor Justus Kariuki. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha kiumĩte kũrĩ family ya wa Kĩbĩ wa Ndigũitha, nĩ oĩyo na rĩtwa rĩngĩ Njorio. Maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Hana wa Mbũi wa Kĩbĩ, ũrĩa ũyũ na rĩtwa rĩngĩ wa Kĩarie. Mahoya ma kũharĩria mathiko marathiĩ na mbere gwake mũciĩ itũra rĩa Rũmenye kũng'ethanĩra na kanitha wa Ambassador. Mũthenya wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ũhoro ũcio naguo tũmenyithĩtio handũ-inĩ ha komiti
mundu gwitwo Peter Chege wa Kimani. Undu ucio ngi naguo ni kumumenyithia uria twekire muthenya wa kiumia kiu kirathirire uhoro ukonie kuruta indo citu ni undu wa gutungata wira wa Ngai. Mihothi itu yahanaga ta uu. Githomo-ini kia mbere tithe nikio gicunjĩ gĩa 10 ciarĩ ciringi 5,900. Muhothi wa kwĩyendera naguo ukioka ciringi 8,200. Nakio githomo-ini gĩa kerĩ gicunjĩ gĩa 10 ciarĩ ciringi 19,950. Muhothi wa kwĩyendera ciringi 19,235. Gwacokirio ngatho ciarĩ cia ciringi 13,900. Ciana citu cia Sunday school niciaheanire muhothi wa ciringi 16,425. Thiini wa githomo gitu gia Gikuyu muhothi wa kwĩyendera twaheanire ciringi 25,835. Gicunjĩ gĩa 10 nakio ciarĩ ciringi 29,170. Gwacokirio ngatho ciringi 25,000. Ni kwari na uhoro wa gucukurirwo andu aria mari mabatithirio ciana. Gucukurwo gwa ciana ni macokirie ngatho na ciringi 16,550. Mbeca icio kaci ungĩcionganĩrĩria ni ciringi 100,180 na 100,165. Nacio mbeca iria ciagĩrĩire pay bill itu, namba itu ya thimu ya pay bill ari gicunjĩ gĩa kwĩyendera muhothi gicunjĩ gĩa 10 ciarĩ ciringi 28,875. Naguo muhothi kugerera pay bill ciarĩ ciringi 18,875. Ngatho ciringi 5,300. Icio nacio cionganĩrĩrio cigoka ciringi 53,000 na ciringi 50. Naguo muthenya wa Christmas ni twari na githomo. Muthenya ucio githomo kwahothirwo na mihothi ahanaga ta uu. Hari na gicunjĩ gĩa 10 ciringi 1,700. Muhothi wa kwĩyendera ciringi 4,500. Gwacokirio ngatho na ciringi 1,300. Icio cionganĩrĩrio cigoka ciringi 7,570. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia ni undu wa we wikagia kindu kugerera namba ya pay bill iyo twikirite kuu ruthingo-ini. Ungiikia kindu ari gicunjĩ gĩa 10 ni cigukinya na ni ciokire ciringi 8,110. Ona muhothi wa kwĩyendera ugiikia na pay bill ni ciakinyire kiumia-ini kiu ciringi 2,800. Nacio cionganĩrĩrio cigoka ciringi 10,910. Maundu maitu mahana ta uguo. Ngai wa muoyo aturathime. Ni wega ni kumuonya inyuothe muthenya uyu wa muico wa mwaka, na Ngai atwike wega tukirugia mwaka na thayu. Amen. Thank you, Secretary. Turagutwanirira Christmas tutiahirwo mihothi treasurer ndatuneire icio no iria ciarĩ cia pay bill wa thoma nikio kuoneka twitu beca tunini ndatuneire record. No rino marigwo kai Christmas gutakihothirwo. Andu no mori Christmas kai gutakihothirwo tondu waigo mbeca icio nĩ iria ciarĩ pay bill. Treasurer ndaneanire record koguo secretary ndacirekondete no nĩ gwakihothirwo nĩ igathomwo kiumia iria ciahothirwo hĩndĩ ya Christmas. Aria maciarirwo riu mweri ucio wa 10 na mweri wa 11 na December moke nigetha tuke tucokie ngatho. Aria maciarirwo mweri wa 11 na December ukai. Aria maciarirwo mweri wa 11 na December ukai.
Happy birthday, dear member. Happy birthday, dear member. Happy birthday, dear members. Happy birthday, dear members. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear member. May you live many, many more. May you live many, many more. May you live more. May you live more. May you live many, many more. Happy birthday, dear member. Happy birthday, dear member. Happy birthday, dear member. Happy birthday, dear members. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear member. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear member. Happy birthday, dear members. Happy birthday, dear members. Happy birthday, dear members. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear members. Thengio Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengio Ngai tondũ wokinyagĩria mahinda. Tukora gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩoka haha arĩa maciarirwo mweri wa 11 na mũtheri wa December. Ngai ithe witũ wa igũrũ moka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmakinyĩria ihinda rĩngĩ na kũgĩa mwaka ũngĩ mwathani. Twera gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega Ngai ũmahete. Na mwathani ũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ningĩ koma muoyo tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mwathani maciarirwo mĩeri ĩyo na matire ho nĩ moimĩte thĩ na tatũragwo mũno. No mwathani gũtũma mone mwaka ũngĩ mwathani ũgĩthira. Nĩ moka gũkwĩra nĩ thengio Ngai na makũhoya kĩrathimo atĩ mwaka ũngĩ mekwambĩrĩria mwathani ũtuĩke mwaka wa irathimo, mwaka wa kũgacĩra, mwaka wa gũtherema. Nĩgetha mwathani maũndũ marĩa marerirĩirie matana mona mwaka ũcio Ngai mwaka ũngĩ wa mongerera wa bacici wĩtĩkĩre Ngai kũmatongoria. Na miaka ũcio ũngĩgathira mwathani magoka gũcokeria ngatho na ũmahe mwaka ũngĩ Ngai no marĩgũtĩaga. Na irio iheo ici maruta nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũcirathime. Gĩthiĩ gũtwara wĩra waku na mbere wa mwaka ũyũ Ngai ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio. Na Ngai ithe witũ wa igũrũ gĩkamakinyĩria hĩndĩ ĩngĩ mwathani moke mone mwaka ũngĩ mwathani magakũgoca na magũkumie. Gĩtuĩke riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao tuĩka ũteithio wa hakuhĩ mwathani. Mongerere maũndũ marĩa mwathani Ngai ũkwenda mongerereke toguo wa mongerera mwaka o mongerere na maũndũ mao mongerereke thĩinĩ wa ũtũũro wao nĩgetha makũgocage. Ningĩ no mongerere indo nĩgetha monage ciao na cio ũtungata waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Kĩmarathime makimara magĩcoka na ũrathime indo ici nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Thank you. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu nao moke. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Nĩkĩ abo tiga tucokie tu. Ndire ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta Wasithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Meoya ngoro ya mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Gwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩngoigorĩa ciana ũthĩrwo.
Geithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi. Ona arĩa magĩkorwo mena cia mwako, ona arĩa magĩkorwo mena cia mwako meturanĩre haha, rekei tũhoe. Indo ciothe njega nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku, na we nĩ woheaga mũndũ na ũkamwatha gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria wamũhe gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Na rĩu Ngai aya nĩ moka tondũ nĩ ũmahete, na nĩ moka kũruta gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wĩtĩkĩre Ngai gũkĩrathima, nĩgetha Mwathani gĩgĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Andrews Dede na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, rĩtwa rĩaku rĩkĩro na rĩkumio. Na Mwathani ũmahingĩrie ũrĩa ugĩte, ngeriai muone kandi kũmũhingũra ndirica cia na igũrũ, nĩgetha ndĩmuongerere ingĩ nyingĩ na ndĩmũheri ciana ngĩ. Wĩtĩkĩre Ngai kũrathima rĩu ici, nĩgetha Mwathani cikinyanĩrie wendo waku, na ningĩ cikinyĩre wendo wao, nĩgetha mone ingĩ nyingĩ hĩndĩ ĩngĩ makona nyingĩ cia kũrehe nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani wakorwo mongereire. Wĩtĩkĩre Ngai na marehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, marehe gĩcunjĩ kĩa mwako, ona Mwathani ũkĩrathime gĩgĩthiĩ gwĩturanĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nyũmba ĩno ĩkĩrĩkĩra Mwathani gĩcunjĩ kĩu kĩao Mwathani gĩkonekaga na gĩgatũmaga riri wonekage thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũkĩrathime Mwathani na ũmarathime. Ona kũrĩ Mwathani ũgũikĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ mbeca cia gũcokia ngatho thĩinĩ wa paybill. Wĩtĩkĩre Ngai kũrathima mũirĩtu ũcio harĩa arĩ Mwathani, na nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu gĩikirio nĩ mũciari wake. Wĩtĩkĩre Ngai gĩkinyĩre wega waku Mwathani, wega waku ũmũkinyĩre o harĩa arĩ Mwathani, na ũmuongerere indo nyingĩ Mwathani, na kĩrĩa gĩgũtũma gũcokerie ngatho Ngai nĩ oĩ. Wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ kũmwĩka maũndũ mangĩ manene, nĩgetha gũcokagĩrie ngatho mahinda mothe marĩa Mwathani ũrĩmwĩkaga wega. Na rĩu Mwathani wĩtĩkĩre indo icio ciothe cieturanĩra ikagocithie rĩtwa rĩaku, naguo kanitha waku wĩkĩrĩrwo na andũ aku marathimwo. Kĩmarathime Mwathani, na indo ici igĩtonye ithandũkũ-inĩ ũcirathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yũkĩrai mũthiĩ mũgĩikagia. Ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati, na nĩ ngoigoria ciana ũthĩrwo, geithia nyumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Rufus, twĩkĩrĩre ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, tũrũgame na igũrũ twĩkĩrĩre ũtugi wa magegania, nĩguo tũkũina twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wanyonirie
waku mwathani watuonire toguo muini ucio wa rwimbo ru ainire miaka miingi na kiuga ni utugi ucio mwathani umuhonokagia noguo tuhonokagia kiuga mogwati ni maingi no Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ no utugi wa tukinyia tugatura nawe miaka itari muthia twagucokeria ngatho Ngai ni undu wa wega waku no utugi waku muingi twagucokeria ngatho Ngai ni undu uria wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka wa 2023 Ngai ugitutwara mweri wa Januari ugitutwara mweri wa February ugitutwara mweri wa March ugitutwara mweri wa April ugitutwara mweri wa May ugitutwara mweri wa June wa July August September October November na rĩu mwathani turarikia December kuria ingi twambanĩrĩirie hamwe nao mwathani matire ho mwathani ni mathiĩte ũhurũko-inĩ kuria angi mwathani twambanĩrĩirie nao mwathani matiũĩkaine kuria matũraga amwe nĩ morire nĩ gũcari macaragio nĩ andũ ao amwe mwathani Ngai makoretwo na mathĩna maingĩ Jehova ona amwe me mathibitari na mwathani Ngai thaithũtio no mũtũgwĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ wa kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ Jehova no Ngai nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire Jehova na nĩkĩo tũgũgũkooca na tũgagũtĩĩa na tũgakwambara twakwa nĩ wagĩrĩire tiga mwathani ũrarĩ mwena-inĩ witũ tũngĩrĩa kũhotwo no Ngai ithe witũ guoko gwaku kũratũnyita ũratuoya kĩndayaya Ari mwathani tũrĩ na wĩtĩkio atĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩthira Ngai tũtonye mwaka wa 2024 atĩ Jehova nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ Ngai ithe witũ twaikara thĩinĩ waku na ũikare thĩinĩ witũ na mwathani watwĩtĩkĩria tũtonye tũgwĩtĩkire tũikarani hamwe nawe Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ tondũ wega waku nĩ ũgũtũtwara o ta ũrĩa watongoragia Musa na mbũtũ yake na itu na mwathani ũkamatwara mwathani na riũa na mweri Jehova ona rĩu Ngai nowe twetereire tũgagĩkũgoca na tũgagũtĩĩa na tũkoiga atĩ we nĩwe hinya witũ we nĩwe Ebeneza nĩ ũndũ hau tũkinyĩte ti wega witũ nĩ ũtugi waku nĩ tha ciaku itũkũnyĩrĩire tiga mwathani ũrarĩ hamwe na ithuĩ tũngĩrĩa gũtorio ti hinya witũ ti ũhoti witũ Ngai twĩna kĩhoto gĩa kũrũgamia o mũndũ twĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra Ngai ithe witũ na gũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ mwathani twaikara thĩ tũigue mwathani ũgĩtũririkania kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũraga muoyo Ngai itĩkĩra Ngai tũkiuma nyũmba ĩno tũtikoime ũrĩa tũkire no tume Ngai tũiguĩte nĩ watũririkania nĩ ũtũkanĩtie na nĩ ũgũtũtũma nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku twagũkũgoca na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ Orege nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithia andũ a mwathani witũ Jesu Kristo Bwana asifiwe Merry Christmas and a happy new year awaiting Nĩngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyeria mũthenya wa ũmũthĩ ngamũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ cokeria ngatho nĩ ũndũ ona meciria mega marĩa Ngai akoretwo hamwe nani akandongoria mwaka ũcio wa 2023 na rĩu ona mathaũ mau matigarĩte makũrĩkia mwaka ũyũ ngahoya Ngai atwarane hamwe nani ahonoketie ndĩna kĩrĩgĩro kĩa muoyo mwaka ũyũ tũraririkanaga ũhoro wa kwĩgwatĩra ũtungata wa Ngai na gũtuĩka ndungata cia Ngai na njĩra itiganĩte ũhoro wa kũigua nĩ tũgũthiĩ kũhunjia ũhoro ũcio wa Ngai nĩ tũgũthiĩ kũheana indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai nĩ tũgwakĩra Ngai nyũmba nĩ tũgũikara twĩ ngwatanĩro nĩ tũgũtungatĩra Ngai ona hinya witũ na ningĩ kũramata indo iria Ngai atũhete na Ngai ũcio akoretwo Ngai mwĩhokeku tũgĩthiĩ tũkĩonaga riri wa Ngai na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona mahinda maya tiga nĩ guoko gwake tũngĩrĩa gũtorio mwathani arogocwo tũraririkana atĩ mwathani okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokũna nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa atwendire naguo ũrĩa twarĩ ehia agĩũka ithenya nĩgetha oke akue mehia maitũ na nikĩo tũraririkana hĩndĩ ya Christmas kũgoca Ngai tũraririkana ciugo cia Ngai kwa gwĩtigĩra ta ũrĩa Maria mũndũ gwĩtwo Jusufu erirwo ndagetigĩre no etĩkĩre kuoya mũirĩtu ũcio na tũkĩona Jusufu ũhoro wa gwathĩka nginya kana gagĩciarwo na ũguo mwathani gwatũririkania kana kau gaciarirwo na gagĩkũra ta ũrĩa maandĩko ma Ngai gĩgũtũririkania thĩinĩ wa injiri ya Luka mũrango wa 2 kamweri ka 52 nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai akĩendagwo nĩ andũ Ngai agatũririkania ũhoro ũcio wa gũthiĩ tũgĩkũraga kĩmeciria kĩmwĩrĩ kĩmũikarĩre mũtũũranĩre tũratũũra
makiria tukiendagwo ni Ngai na tukiendagwo ni andu na tutingihota kwendwo ni Ngai tungiaga gutuika akumwathikira tungiaga gutungata Ngai andu matingitwenda tungiaga guikarania na njira yagiriire na horo ucio niguo Ngai endaga tuikare twigwataniro na horo ucio ugagikenia Ngai na riu tugeteire ningi goka ha kuririkana uria mwathani witu Jesu Kristo anyaririrwo uria acokire agicoka agikua na akiriuka tuke kuririkana muthenya wa kuriuka kuria gutuheaga wirigiriro ati ithue turi a Kristiano twatura tuthiri-ini wa mwathani ni tukona na mwathani riria agoka kuira kanitha wake tondu uria twetereire mwathani gucoka kuira kanitha wake tondu oigire ni ndathie guthondeka handu na ndarikia ni ngacoka nigetha haria ndi na inyuĩ mugieho na uko niko matanya na kirigiro kia Kristiano gweterera mwathani wao nigetha matware haria athire kumathondekera tondu guku thi ti gwitu ni kuu athie gututhondekera nikio o muthenya Ngai aturirikanagia guikara tukimwetagirira tukimwihokaga na tukimurumagira maundu-ini me mothe na rio ciugo cia Ngai iria tuthomeirwo thiini wa marua maria Paul andikire kanitha wa Efeso kiugo kiria Ngai arenda guturirikania ni guikara turi thiini wa Kristo guikara muture witu uri thiini wa Kristo na Paulo ni akwandikira kanitha ucio wa Efeso uria mwene aambiriirie amaririkania akimera ati mbere mutanaigua horo uyu mwari andu akuo mutiatwire mwari andu akuo andu mohetwo ni mehia andu mari kuraihu na wega wa Ngai no ni undu wa kihunjio kiria mahunjiirio makeitua kihunjio kiu magitikira magiciarwo magituika thuna cia witikio na undu wa wega wa Ngai ni undu wa wendo wa Ngai matiatwikire a Kristiano kana matiamenyire horo ucio wa wega wa Ngai ni undu wa hinya wao ni undu wa wira wao no mamenyire horo wa Ngai ni undu wa gukirirwo mehia mao na horo wa kwamukira uhoro ucio mahunjiirio uhoro mwega wa mwathani Jesu noguo muini ucio wa rwimbo aturirikania rwimbo rutwaine utugi ucio wa magegania ni wega ni utugi ni wega wa mwathani ni tha cia mwathani ciakinyiriire andu aya na noguo na ithio ciatukinyiriire na nikio turaririkanio muthenya wa umuthi ona ithio tuhana ta andu aya a Efeso twari kuraihu na wega wa Ngai tutioaine na Ngai no Ngai agiturehe na agitutonyia thiini wa witikio uyu na njira ya kumwitikia na ria twabatithirio tukiuga ni twetikira Ngai ati niwe mwathani twana kibatiha tukoiga ati ni twetikira mundu uyu atonya thiini wa ruru wa Kristo na ndakaigua thoni kumbura ni ahokete Kristo uria wambirwo mutharaba-ini akirwaga na mehia na shaitani o mewire kibero-ini giake uguo noguo na ithio tutwikaga Kristiano twari kuraihu muno na wega wa Ngai no tugitonyo thiini wa ngwataniro iyo na undu wa kuorwo ruri rwa mutharaba ati Kristo niwe mwathani na riu twagitwika Kristiano mwathani agaturirikania ni kweherani tweheraniirio na maundu maria twekaga ma tene maria matakenagia Ngai na tukerwo tuciaritwo thiini wa roho ucio wa Ngai na tugatwika ciumbe njeru tukegwatanio na muti ucio Kristo Jesu nigetha tuciare maciaro maringaine na kwenda kwa Ngai na ni undu wa wendo munene ucio Ngai atwendire naguo maandiko ma Ngai akienda kirindi agituma muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe ukamwitikia ndakanore no akage na muo wa tena tene no cio niwe Kristo uria turaririkana guciarwo gwake turi mudi ya Christmas ati okire nigetha tugie na muoyo na tugie na guokuna na no muhaka nie nawe tutue itua ria gwitikira wega ucio twetikira Kristo ucio ti undu wa wira uria tukuruta ti undu wa hinya witu no ni undu wa gukurwo na kumbura mehia maitu na guthondeka ngwataniro citu na Ngai nigetha Ngai athie agituheaga wega wake Paul agikiririkania andu acio ni wega wa Ngai wa mukinyeire ni tha cia Ngai cia mukinyeire na no cio itukiona ithio cia tukinyeire na nikio twetaga Kristiano na twagikirikania maandiko ma Ngai Paul akiririkania kanitha wa Korinitho marua make ma keri mundu agituika thiini wa Kristo atuika mundu ungi mweru agatigana maria ma tene agagituika mundu ungi mweru na akarumagirira na geka toria kwenda no horo ucio gatuma Paulo akaririkana akiandika thiini wa marua ma Timotheo ni nduite mbara njega ya witikio na kietaro yako ni nginyite muthia na riu ni ndiratanya heo thumbi endo akwa no muhaka turwe mbara toguo morini aturirikania magerio ni maingi morito ni maingi no twarikia kurwa mbara ya witikio ni tugatũrana hamwe na mwathani twaiganwo ni wega wa Ngai
titha nĩ maũndũ maingĩ matũhatĩrĩirie thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ maũndũ no maritũ, no kũiganwo nĩ wega wa Ngai gũtũmĩte tũkorwo twĩho atĩ tũtirĩ tũratuĩka kũhotwo. Maũndũ makaritũha, mathogora makaneneha, no Ngai agatũhe o mũthenya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, tondũ wega wa Ngai nĩ ũtũkinyagĩra. Ngai ũcio agatũhe hinya wa gwĩtĩkĩra na kũigua atĩ nĩ tũkũrũgama tũkĩmenyaga atĩ thutha witũ kana thutha nĩ kũrĩtuĩka kwega nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai ũcio. Twamenya ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, tũrĩa Zakaria kuga, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Not by power, not by might, but the Spirit of God. Roho wa Ngai watũihũrĩra, maũndũ manene megwĩkĩka marĩa twĩrĩgĩrĩire, marĩa wĩrĩgĩrĩire, wagĩa kwĩhoka Ngai na kũmenya rũgendo-inĩ twĩna Ngai ũcio, na Ngai ũcio nĩ egũtũtoranĩria tondũ wega wake nĩ ũtũiganĩte. Wega wake nĩ ũtũiganĩte. Paul akĩririkania kanitha wa akĩririkania thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, marũa make ma kerĩ, mũrango wa 12, hĩndĩ ĩrĩa na thĩna wa mũthumbũraga, na akĩrwo nĩ ahoyaga Ngai amweherie thĩna ũcio igua tarĩ mũigua, no Ngai amwĩrire wega wakwa nĩguo kũiganĩte. Bwana asifiwe. Kũrĩ maũndũ makoretwo magĩgũthumbũra, kũrĩ maũndũ ũiguĩte me moritũ mũno, me mũrigo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no wega wa Ngai, tha cia Ngai cia kũigana. Mũrata wakwa nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩ makĩria ma mũtoria, tondũ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya mũnene, kwĩna ũtoria thĩinĩ wa thakame ya Jesu, ũcio watwendire ũrĩa twarĩ ehia, tũgĩtuĩka aruti wĩra hamwe nake, tũkarute wĩra wake, rĩu twĩna hinya. Ngai agĩtũririkania ithuĩ tũrĩ aira ake harĩa hothe tũrĩ akristiano, twĩ ciũmbe ngĩ njerũ, twagĩrĩirwo gũtuĩka andũ erũ. Ona tũgĩthiĩ gũtonya mwaka wa 2024, Ngai arenda gũtũririkania twerũhie wĩtĩkio witũ na tũmwĩtĩkie makĩria atĩ Ngai ũcio nĩ Ngai na egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ta ũrĩa Musa amwĩrire tũtihota gũthiĩ roho waku ata hamwe na ithuĩ, na ithuĩ twera Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Wega ũcio wake ũgũtũigana na maũndũ manene monekane, na marĩa manatũhinyĩrĩria, marĩa twanaigua me maritũ, Ngai nĩ egũka gũtũrĩha, Ngai nĩ egũka gũtuongerera, Ngai nĩ egũka gũtwaramia, tondũ nĩ Ngai. Kũrĩ ũcio ũragũthumbũraga mwaka wa 2023, Ngai arakũririkania atĩrĩrĩ, wega wake noguo kũiganĩte, na mbara iria ũgereire Mwathani ũcio no kũiganĩte, no gũkũhotanĩra. Maũndũ marĩa weriragĩria, marĩa ũronia matanakinyanĩra, wega wa Ngai wa kũigana, Ngai ũcio no arĩtũma magwate, tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya, Ngai ũcio nĩ arĩũka, na gũtirĩ mũndũ kana kĩ gĩkagiria ũheo kĩrĩa wendaga, kĩrĩa wetagĩrĩra. Waiganwo nĩ wega wa Ngai, wetĩkĩra Kristo atonye thĩinĩ waku, wetĩkĩra Kristo aikare thĩinĩ waku, warita ciugo cia Johana 15, thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wake, maũndũ manene megwĩkĩka. Na ũrĩa wothe twamũhoya, Ngai ũcio nĩ arĩtũheaga. Endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, mbara nĩ nyingĩ, magerio nĩ maingĩ, no arĩa me thĩinĩ wa Mwathani maiganwo nĩwe, maiganwo nĩ tha ciake, maiganwo nĩ thakame yake, nĩ makĩria ma atoria, na Ngai ũcio nĩ egũtwara hamwe na ithuĩ. Tũtiahonokirio nĩ wega witũ, tũtiahonokirio nĩ hinya witũ, tũtiahonokirio nĩ kĩo gitũ, tũtigũtoria nĩ ũndũ wa hinya witũ, no tũgũtoria nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Mwaka wa 2024 twetĩkĩra kũiganwo nĩ wega wa Ngai, maũndũ manene megwĩkĩka, rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na tũgoka haha kuga nĩ tuonete Ngai nĩ Ngai wa magegania, tondũ nĩ Ngai ũtwĩkaga na akahingia. Ngai arotũrathima, Ngai aromwongerera hinya, na Ngai ũcio arotũma Ngai wanyu. Twĩkĩre rwĩmbo rũu tũrũine rĩngĩ, tũine na njĩra ya mahoya, ũtugi wa magegania, ũririkane kũrĩa Ngai akũrutĩte, ũririkane ũrĩa ũkoretwo ũkĩra Ngai, na tũngĩina tũtarĩ na kĩnanda, tũine o kahora tu, o kĩnanda o kĩhũre o kahora kahora, tũine rwĩmbo rũu, na mũndũ athiĩ akĩrikagĩria rwĩmbo rũu, na nĩgetha tũrĩkie na kũhoya. Ũtugi wa magegania nĩ wa honokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho
ni utugi wanyonirie wetigera Ngai nina woya ngoro reria detekirie mogwa tine maige muno ona moma gerio no tugi osho wiki nyuka ginya waku mwadha nine anjereire ira dhimo nyinge deha kaga kiugo gyake moyo wakwa wothe na utuge watu Kenya neto gakenaga toke goshaga turume miaka gere tirero Ngai ni utugi ucio waku watuhonokirie ni utugi ucio mwathani watunineire guoya mwathani no utugi ucio waku utwirira thimo nyingi utugi ucio no gugatukinyia tugaturani hamwe nawe tukwera gugutia Ngai ni undu wa wega waku muingi na wendo waku munene uria watumire murugu Jesu Kristo oke guku thi agiciarwo agikura ta ithwe akiona mathina na muico-ini agikua na agicoka akiriuka ni undu wa wega ucio Ngai niguo tumaga tuhunjie uhoro uyu ni undu wa wega ucio niguo tumaga tugie na kirigiriro ona riu Ngai no gutwikira maundu manene kwina maingi turaetereire mwathani kwina maingi turagukaire Jehova kwina maingi uratuhingiirie Ngai the witu wa iguru ona maria mwathani utatuhingiirie no wetereire Murungu mwene hinya wothe yuke Ngai nigetha ututongorie na tugitonya mwaka wa 2024 Ngai tutongorio ni wega ucio waku Ngai na nigetha tugakinya ta haria Paulo oigire ati ni nduite mbara njega ya witikio ona kihitatino giakwa gikinyite muthia na ni njirigeire gwikirwo thumbi tuteithie tutuike atoria mwathani gatagati-ini ka maundu maria mothe meguka ona mwaka ucio wa 2024 Jehova uria Ngai the witu gukorwo gituririkania thiini wa diocese itu uhoro wa kurikira thiini waku Jehova twagikuhoya mwathani maundu maria mothe ututhondekeire mwathani Ngai makahinga na makiri uturwire kuri mbara iria njuru ya shaitani na utume tutongorie ni kiugo giaku o muthenya ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu mwathani ne jereire irathimo onyinge dehokaga kiugo gyake moyo wakwa wothe tugucoka kurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo ruria tuguthi kuheana mihothi itu ria tukite nayo ni undu wa kwiyendera tugicoka kwihariria guthie ngwataniro iria theru twimbo tukira for 75 ndambararia moko ndambararia moko makwa ndagoca ritwa riaku mbere ya nduriri ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe
wega na utugi wako kinyagira rio kwenda ndenda kugoca ni tondu wi orimwe ndenda kugoca Mwathani tondu niwe munyumbi ni uteithagia ngoro yakwa hindi iria wetereire riria andu mandiganĩirio koragwo hamwe naniĩ ndenda kugoca ni tondu we urimwe rotierwo nĩ ibura ĩmwe thurĩra rĩkwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ibura ĩmwe akĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ mũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire andũ mandiganĩirio koragwo hamwe naniĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Jusufu nĩarĩ anyina Misiri merũru-inĩ kũmuona mokire kĩmũrathima tondũ nĩ wamwendete kĩmũtũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ na nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe naniĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete niĩ nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotu nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengiũ Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengiũ Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa baba thengiũ Ngai ũrotũ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thengiũ Ngai ũrotũgĩra no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengiũ Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa baba thengiũ Ngai ũrotu nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotu nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩ wega Mwathani magegania na tha ciaku nĩcio tũraraha Jehova tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ tũkĩruta mawĩra maitũ Ngai ithe witũ no gĩtuonekera mũthenya tũkiumagara ona tũgĩcoka na rĩu nĩ thengiũ Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera na rĩu baba twahoya ũtherie ũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai nacio biacara citũ na mawĩra marĩa mothe tũrĩrutaga tũheage bĩba yaku Ngai ithe witũ nĩgetha ona mũthenya wa kiumia tũkona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku rĩu gĩciĩke wega ũcitherie igĩthiĩ wĩra-inĩ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnaga ika nĩwe
tumite tuthi na mbere na mahoya. Na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyatithe mwĩna kĩena andũ arĩa angĩ, ningĩ nĩ mwenda gũkira nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩu kuhĩrĩrie mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mehia manyu mũturĩtie ndu na ũhoreri. Tuikare thĩ tũhoe ihooya rĩa kwĩnyihia, twĩ hamwe na mũgambo. Kanitha mũgambo mũnene. Mũcithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra nĩ tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na twĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkwenda ma na tũkũiywo nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarika tũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩrituka nĩ ũndũ wa gũthitũha. Tũiguĩre tha ithe witũ nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani Jesu Kristo. Tikĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagĩra mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na wera nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe maheraga mehia mao na merekerwo makwĩhokete na marĩa magakirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromũheria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhinya wa maũndũ mothe mega, na ningĩ aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tathikĩrĩria ciugo cia kũhorerania iria mwathani witũ atwĩrĩ, tathikĩrĩria ciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Jesu Kristo erĩte othe amakũmwĩhoka na mana ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Paulo ũrĩa mũndũ mũtheru oigire, ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ningĩ mũndũ ehia twĩna mũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai mwathani witũ. Kwagĩrĩire nĩ wega gwĩkaga ũguo. Ti itherũ ũhoro ũcio nĩ mwega nĩ ũndũ nĩwe waheana Kristo mũrũguo wa mũmwe hĩndĩ ta ĩno, nĩgetha aciarwo nĩ ũndũ witũ, ũrĩa watuĩkire mũndũ wa gũkũ thĩ kũna nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, na arĩ wa mũthemba ũmwe na nyina kũna, na ũrĩa warĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, o ningĩ ũtarĩ na rĩhia ona rĩmwe, nĩgetha tweherie mehia maitũ mothe tũthere. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca tũgĩkumagĩra rĩĩtwa rĩaku theru tũkiuga hingo ciothe, mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũrĩ ũnene waku, ũrogocwo wĩ mwathani wa igũrũ mũno. Amen. Harĩa kũnyihia twĩ hamwe tũtingĩeta, twĩ hamwe tingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũyũ nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiarĩ kuoya twenyũmũrũ wa metha yaku, nowe nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ĩcĩkĩra we mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o tũkũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩtuĩtio nĩ mehia ĩtherie mwĩrĩ wake, na ningĩ magego maitũ thambie thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ atũme tũinĩ wake mĩna mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, na waheanire mũrũ waku wa mũmwe wetagwo Jesu Kristo nĩ waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe, nake we mwene nĩwe werutire hĩndĩ ĩyo, akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩiganu kũna rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, na ũrĩa woigire na gĩathano-inĩ wake mwega mũno atĩ tũririkana hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na
Ngai wetikire ati ithuĩ tũkũiyũkia indo ici iria we wombire na nĩcio mũgate na ndibei ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwathire tũcioka kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarũo gwake ona gĩkuũ gĩake na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime ona thakame yake ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga gĩcoka akĩwoya akĩone arutwo ake akĩmera kai rĩu mũrĩ ũinyuothe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkao hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩa niĩ marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera kai rĩu mũnyuane ĩno inyuĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ũikaga o hĩndĩ ciothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage thakame yakwa rĩu nĩngũita Gucagia Jesu gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩyandithagia ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ ĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndũka
kiumbũra mehia maitũ tuoherwo nĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ kĩa mũtĩ-inĩ igũrũ ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũrinio ire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni nĩ inyuĩ munĩirwo guo ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekage na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩ kũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu watanie mwene Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro
mwathani twĩ hamwe ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkwo gũkũ thĩ o ta wĩkwo kũu igũrũ ũtũhe irio cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta twĩhera matwĩhagia ndũgatwe magerio-inĩ na ũtũhonokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani ithe witũ wa igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtwo gũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca makĩria ihinda rĩrĩ tũkũrĩkĩrĩria mwaka nĩ ũndũ wa tha ciaku irĩa ihana tha cia mũciari na nĩtwagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene na kanitha waku wothe tweherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mothe monekaga nĩ ũndũ wa kũnyarurwo gwake na ningĩ rĩu haha Ngai nĩ tweruta na tweigira we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona itheru na igongona rĩmuoyo kũrĩ we twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo kũrutĩra igongona rĩkũ no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtaha maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo na ũrotĩo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ atĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake moyo wakwa tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kũgocwo kũroge kũrĩ Ngai igũrũ na kuo thĩ kũgĩe na thayũ na andũ maiguane nĩtũgũkũgoca ningĩ nĩtũgũkũgatha nĩtũgũgũturĩria ndu nĩtũgũgũkumia nĩtũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwagoku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe we Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana ũrĩa waciarĩrwo wa mũmwe we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we wiki we guoko-inĩ kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe Mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na Roho Mũtheru we Ngai igũrũ mũno ũnene-inĩ waku nĩ Ngai ũmwe itene na tene amen. Twambe tũikare thĩ toguo tũririkanirio rũciũ kũkĩrĩ na service mũthenya wa mweri ĩmwe service ya mbere ya thaa 1 thaa 2:45 na ya Gĩkũyũ thaa 4:45 tũgĩtĩkĩre tũgagĩũka Ngai agĩthiĩ agĩtũrathimaga tũgũtonya mwaka mwerũ wa 2024 ũrĩa mũbishofu witũ athurĩte theme ya gũtũririkania ũhoro wa gũikara tũrikĩte twĩna mĩri mĩrũmu tũtikenyenywo nĩ maũndũ marĩa megwĩtũkora nĩ gũkorwo wĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ tondũ nĩ mwaka tũgũkorwo tũkĩririkana mĩaka 40 kuma rĩrĩa twatuĩkire diocese ĩno ya Mount Kenya South thutha wa kũgayana na kuma na Mount Kenya Central mwaka wa 1984 na koguo we'll be celebrating 40 years nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ megwĩkwo ma celebration iria tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga no tũkũririkanaga nayo parish ĩno itũ nĩ gũkorwo ĩgĩkinyia mĩaka 27 kuma rĩrĩa yatuĩkire parish na koguo no tũgũkorwo na mwaka ũkĩrĩ wa maũndũ tũkĩhoya andũ meharĩrie ikundi cikĩharĩrie kũrĩ maũndũ marĩa tũgũthiĩ tũgĩkaga ona andũ makĩerũhagia mohiki mao makĩrathimagĩrwo maũndũ mao twĩtĩkĩre mwaka ũcio tuĩke wa celebration tũkĩgoca Ngai Mwathani agĩtũrathime. We want to wish you a happy new year 2024 with God's grace na wega wa Ngai ũtũigane tũtongorio nĩ wega wa Ngai na maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa parish itũ tũkĩhoya Ngai atũteithie ũrĩa tũkũbanga harambĩ nĩ ũndũ wa kũrĩkĩria wĩra ũyũ tũkoretwo tũkĩrĩkia tũkũgatha Ngai tũtikoretwo tũkĩmwĩra harĩa tũkinyĩte no tũracokeria Ngai ngatho tondũ rĩu kanitha wothe mwena ũyũ tiga rĩu ha staircase ĩno ĩtekĩrĩtwo tiles gũkũ ũngĩ guothe nĩ twĩkĩrĩte tiles gũkũ guothe nĩ twĩkĩrĩte tiles gũkũ gũtigarĩte rĩu rangi
na gutambia thitima uria yagirire turagicokeria Ngai ngatho riu wira uria utigarite ni na haha thutha mawabici nimo turatanya ati tugika riu harambe tugukorwo tukurikia mawabici atuhakira ngi nyumba ino turia tugitwarwo ni ataramu ni undu wa ecosisi kiri kuo na ni tukuhoya Ngai ati mwaka wa 2024 Ngai agituteithia ugithira tugakora celebration ona tukihingura kanitha uyu. Bwana asifiwe. Akwo tutikanoge ya tugukimwira twikiama kia development ria tugwika Ngai ni eguthia agiturathima andu mathima kirutaga mbeca ciao Ngai ni eguthia igikaga uria eguthia igikaga nginya haria tugekira harambe turatanya gwika harambe itu mweri kenda mweri wa 6 niguo turabanga na turakihoya andu matuteithie ngikoe na mugeni ungienda gutwira tukamuone no tutume no twire nigia tugacarie mundu ucio atuike mugeni na ni tuwe Ngai ni egutwika maundu manene kwa Ngai aturathime mwaka ucio wa celebration tukarikirio na nyumba ino tukimihingura 2024 na twina witikio ucio tori wira uria utigarite ti muingi tori urari hau ni turuite uria munene muno wa kugocera Ngai. Bwana asifiwe. Kwa Mwathani aturathime tugina mwaka mweru wa 2024 wina irathimo cia Ngai tukigoca Ngai. Turie Venerable okay aturikirie. Venerable okay aturikirie. Wish you a happy new year 2024. Thank you. Ogamai. Twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Yesu Mwokozi witu. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya turathimere tukugatha Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya turathimere. Mwathani uguo niguo twakwira. Hallelujah, hallelujah, twakugatha Mwathani. Twi haha ni magegania maku Jehova, onokorwo muthenya urakia o ta uria ungi Mwathani ugatuka na mutukire waguo no ni tutarite matuko macio 365 kana 6 kinya umuthi Jehova gukiaga ugatutindia gutukaga ugaturaria rucini rukinyaga ugaturingaringa tukarahuka tukaruta mawira Mwathani witu maria ukoragwo tuigeire mao muthenya Ngai tukaigwa kunyiha muno na gutika muno niwe. Nitwe Mwathani witu tiga nĩ tha ciaku toguo turaikara tukiririkanaga Ngai ithuĩ tutingiri haha andu haha nĩ hokĩte mĩrĩ ĩkarehwo tondũ nĩ ũhuhũrĩte mĩrukĩ yaku ũkamĩkua tukona andu magĩũka Ngai ithe witũ mena maithori na kĩeha kĩingĩ mũno na kĩrĩro. Ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ tu wa tha ciaku tondũ ti kĩo gitũ ti kwĩgitĩra ti hinya wa icoka citũ Mwathani tugacoka gũkora atĩ nĩ twoiga twĩkuo ũmũthĩ kũrerwo na niguo kuri ati ni mweri 31 mwaka uyu wa 2023 ritwa ria kuri rogathwo Mwathani ni wega ni utuhonetie mirimu ni utuhonetie Ngai ithe witu ngoro citu ni utuhonetie psychology itu Mwathani ni utucokaniriirie family citu ni utwaririirie Ngai ithe witu kundu na kundu ni uturoreirie andu aitu na aria menja bururi uyu Jehova tugakwira ni ngatho ni thayo wa bururi ni ngatho ni thayo wa families ni ngatho ni thayo wa matura ni ngatho ni kiheo kia mbura itatugerete ngero mbura ithuĩ Ngai ithe witũ ĩtuĩkĩte ũteithio mũnene mũno kwĩna irio ci mĩgũnda imwe nĩ tũrĩte na iria ingĩ tũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũratũhe nĩ ikwagĩrĩra kinya tũrĩe tũtihũtĩte Mwathani mwĩ mũgũnda no ũtarĩ Mwathani nĩ ũrathiĩ ũgĩtũheaga gĩa kũrĩa tugakwĩra nĩ ngatho nĩ ũrathimĩte mabiacara maitũ ma mĩthemba yothe marĩa ũtũteithĩtie kũnyita Mwathani twambarĩrie rĩtwa rĩaku twakwĩra nĩ ngatho nĩ wega mũno ithe witũ wa igũrũ nĩ ũrĩa umagaranagia na ithuĩ
o muthenya no kahundurana na ithuĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ kũrĩa kwanagĩa ndundu cia gũtũkĩrĩra, wanaingĩrĩra Mwathani witũ na ikaharagana citarĩkĩtie kũruta wĩra wacio Jehova. Mũguĩ wanaikio nĩ thũ Mwathani witũ na njĩra ĩmwe, nayo ũkaũhũndũra ũkagera njĩra mũgwanja, thũ ikorĩra njĩra mũgwanja. Mwathani twakwĩra nĩ ngatho mũno. Ũhotani ũkĩrĩ waku Mwathani, no gũtũhete ũhoro ũcio wa kumbũra atĩ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, no nĩ ũhotanĩte ithuĩ tũkoretwo ho Ngai ithe witũ ũkĩruta wĩra waku. Ngatho nĩ kĩgongona gĩkĩ Jehova watũheire, kĩrĩa Ngai ithe witũ gĩtungatĩire maroho maitũ mũno mũno mũno. Matukũ macio rĩu marathiĩ gũthira mothe kinya ũmũthĩ Mwathani, na nokĩo still na rĩu wĩtĩkĩrĩte Jehova atĩ nĩkĩo gũtũra gĩtũtungataga ona thutha ũyũ. Nĩ wega nĩ ndungata ciaku ciothe Mwathani iria cianoka haha Ngai ithe witũ ikuĩte rwĩga rũrĩa wanamanengera nĩgetha matũrehere, magoka Ngai ithe witũ makaihũra mena ũtana mũnene mũno Ngai. Oro marathima mũndũ wothe ũrĩa waingĩra handũ haha nĩgetha arĩthie maroho maitũ tongoretio nĩ ĩrĩa ndini witũ Mwathani. Nĩ ngatho mũno Jehova, rĩtwa rĩaku twarĩenda twarĩtĩĩa na twakwĩrĩra Ngai ithe witũ atĩ ona angĩkorwo nĩ tũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũno ĩtũritũhĩire mwaka ũcio Jehova, tũkũingĩra mwaka ũyũ ũroka tondũ nĩ ũgũtũhe Mwathani tũrĩa hũthĩre nĩwe Jesu. We ugaga na no ũratwĩra ukai kũrĩ nĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Mwathani tũhurũkie, ũreke tũthiĩ nja ciaku Mwathani mwaka mwerũ tũgĩtũmbũtaga ta tũcaũ Mwathani witũ, nĩgetha tũkenagio nĩwe, tuone mawĩko maku mega marĩa wĩkĩte, no ti marĩa Mwathani witũ ũtũmahũra marĩa ũtũhũrĩte Jehova. Tuone maũndũ manene ũtwĩrĩire na gũkũ mbere, tũkĩingĩra Mwathani mwaka ũyũ tũkwanjia, tũingĩre twĩna ũcamba na wĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio Mwathani atĩ maũndũ marĩa maratũritũhĩire nĩ mekũhũtha. Noguo nĩguo kũrĩ Ngai, na nĩ watũririkania atĩ nĩ ũtũigĩire o mũndũ mũthenya wake handũ haha Mwathani, haha Shilo. Tugoka Ngai ithe witũ na tũkage nĩgetha tuoga kuga umetutendea Bwana. Tunatoa shukrani zetu kwako leo na tutaendelea kushukuru Bwana. Ubariki kazi zetu za mikono yetu tunapoendelea kufanya, na kila mmoja Mungu ambaye ameshindwa Mwathani twamuhoera umukuire mĩrigo Ngai ithe witũ ahũthĩrwo ahote gũtungatĩra Mwathani. Tũgũthiĩ kwararamia mĩhaka, tũgũthiĩ kwararamia makũmbĩ, tondũ Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũhe magetha ma mĩthemba yothe, nĩ ũgũtũhe magetha ma gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ũtũhe magetha ma gĩkeno thĩinĩ wa mawĩra maitũ ona relationship citũ Mwathani. Nĩguo twathiĩ tũkiumbũraga atĩ twĩna Ngai ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro. Nĩwe woigĩte na ndũnahũndũrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ tũgakorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrakũ-influence Mwathani atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩwe watũhe mũthenya ũyũ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, tũgũikara gwaku nĩkuo tũgũtũra, tondũ nĩkuo kwega gũtirĩ kĩndũ kwagĩte mũgima na wa tũhũ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Tũhoya maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Naguo ũhoneri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro citũ na gwĩciria gwitũ na kuo nĩgetha tũtũre tũmenyete Ngai ona tũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ o kinya rĩrĩa matukũ maitũ magathira. Amen. Ondongorie Mwathani Jesũ ndĩmũgeni werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ ũnia ngoro yakwa, ũnia ngoro yakwa. Rufus tũgũthiĩ nawe mbere na rwĩmbo rũu ũndongorio twĩkĩre tũrĩki na ruo nĩ tũgũthumbũrire mũno ũmũthĩ, no wĩtĩkĩre gũthumbũrwo tondũ naguo Roho nĩ aragia. Rwĩmbo rũu nĩ rũtũkuma naruo ũndongorie Mwathani, ũndongorie namba cigana arũnage na ihenya. Okay, nĩ agĩtwĩkĩra. Okay, sawa sawa, tũtongorie rĩu. Tiene ũndongorie, tiene kũndongoria, ũndongorie Mwathani. 307, yeah, 307. Ondongoria Mwathani Jesũ
mena birthdays aria mara celebrate birthday murorio muingire kanitha ino nguru aria mara celebrate birthday